Ndirenda ũikare thĩ meanwhile, ndĩrenda ũikare ũrũgamĩte ũguo tondũ he andũ meho macemanirie na mwathani marĩ arwaru mũrimũ wa mangũ, na maandĩko maugaga andũ acio marĩ 22, ah? Marĩ 34, marĩ igana. Oh, good, nĩ ndona nĩ mũĩ Bible kũrĩ mekugĩte amen, amen, amen. Nĩ 34. Marĩ. Andũ acio marĩ 10, mwathani akĩmahonia mũrimũ wao na makĩrwo, "Thiĩi mũkeyonanie." No me njĩra-inĩ, ũmwe wao rĩrĩa onire, "I'm fresh, I'm healed," no gũcoka acokire. When he found his whole again, akĩohora gĩkundi-inĩ gĩa ciangĩ, agĩcoka nginya he mwathani, akĩmwĩra, "Ndoka kuga thank you." Akĩmũria, "Na tondũ muma 10 rĩ, acio angĩ 9 meha? Acio hihi mahana tawe, kana we ũhana ta ũcio wetwarire, wecokirie? Where are you?" Nĩwe ũkwĩcokeria kĩũria kĩu. Nĩ ũndũ wa gũcoka tu rĩ, agĩkĩmera atĩrĩrĩ, agĩkĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, "Rĩu we to mwĩrĩ tu wahonio, ona mehia maku nĩ woherwo, ona ngoro nĩ wahonio." Aya angĩ magĩgĩthiĩ ta ũrĩa twahunjĩrio haha nĩ waiganjo. Hũrĩ maheni, hũrĩ atĩ Ngai wangĩria haha no ngacokia ngatho, no wakĩra ma Ngai wae mũthuri baba mahike ũguo nyonanirie ũguo ndĩ hikad hikad ũguo baba ndikauma nyũmba yaku. Wona wagĩa mũthuri, mũtindaga Uhuru Park na Bomas of Kenya kũu werũ-inĩ, mũkĩhihinyana tũthundo ũguo, mũkomeire gĩcũũ kĩa Maathai na City Park. Ona wagire mũthuri, ona ndũngĩririkana wahoire kĩgongona-inĩ. Twĩkeca haha, ndũngĩũka tondũ nĩ ũrahikire. Na nĩ ithuĩ twahoire nawe. Rĩu we no ũrarire na gũkũ mũnyenyũ hau ngũhutĩirie hau, ithuĩ tũkĩgoca Ngai, nawe ũrauga hau ũhutĩirio nĩ ũrahihinywo gathundo. Rĩu Ngai aroraga andũ amwe ũguo akarigwo, "What kind of people are these? Aya nĩ a?" Ngai ndakinya rũraya tuohe visa, ngekora rũraya, baba nĩ ngakũgocithia na indo ciakwa. But after getting there, you forget, you forget. Tũrarĩ in threat ya gĩthurano, no nĩ twarũgamire haha tũkĩra Ngai, watũhe thayũ bũrũri, watũhe thayũ tu, nĩ tũgakũgoca na twagĩa na mũthamaki na thayũ, ĩtiguo no tũgakũgoca. I think tũrathiĩ wiki ya kerĩ gũtarĩ mũndũ ũrĩa ũrahũrwo, gũtarĩ nyũmba njine, gũtarĩ bara hinge, gũtarĩ andũ displaced internally, gũtarĩ kĩndũ kĩamenyekire Kenya tarĩ rũrĩrĩ fresh rwĩtagwo IDP, ta ũrĩa twĩ Gĩkũyũ, Kalenjin, Njaruo, Maathai, nĩ harĩ angĩ metagwo IDP. Rũrĩrĩ rũu nĩ rũrakinya mũthia tondũ rita rĩrĩ gũtirĩ, na nĩkĩo ndĩrenda tuoe moko twĩre Ngai ũndũ, thank you nĩ gũtũhe thayũ, thank you nĩ nginya thaa ici kũrĩ o thayũ, na tũmũcokerie in advance cia ngatho iria ingĩ cia thayũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo kuo. Ona makinya mau mangĩ megũthiĩ na mbere kũrwo nĩ gũgũthiĩ mbara cia magoti na kĩ, gũgũkorwo thayũ, and at the end of the day tũgakorwo na thayũ. Yes. Oh, yes. Kenyans are hardworking people. Kenya nĩ andũ mehangagia mũno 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 mũno. Ũkoraga nginya mũndũ athondekete tũtege, mũthuri mũgima athondekete tũtege, areka vri gakabĩrĩrĩka ũguo, na nĩ mũthuri eka vri na aragwĩkĩra ũguo jamu-inĩ, mwana waku akarĩrĩra no ũkũgũra. Ĩ na ũcio agatheka kwanja eka ũguo kanyamũ katate vrii na arathakia mwana na matiaragĩria we ekagĩra kana ũguo mwana akauga mami ii." No ũkũ yani Kenyans nĩ marĩ minds. Kenyans nĩ acori a Kenya matiendaga mbeca, mendaga thayũ na environment, thayũ, environment na platforms mehang'ie merutĩre wĩra ĩtiguo. Maybe your candidate won, ona ndirĩ ndĩramenya nĩ ũratuĩkire MCA witũ gũkũ. I don't know, eh? Ndagĩtarĩ Clement, ah, thank you, congratulations to him. Rĩngĩ tiwe ũrathurĩte no nĩ ũraingĩrire na twĩ gũkũ ka west na ũrĩa ũraingĩrire rĩngĩ we tiwe ũraingĩrire kura, so utadu utahama ũgwĩka atĩa? Sikwa ngiri na yeye na usapoti yeye hatirĩ ũndũ ũngĩ. MP ũrĩa ũraingĩrire no korwo tiwe ũrendaga. So what we have to do rĩu nĩ kwĩ adjust to the results that came, and we agree the time for campaigns zimefanya nini, zimekwisha. Sasa ni kusonga mbele. Koguo haha hatirĩ ihinda rĩa gwĩkana ũrĩa ndamwĩrire atĩ "Eh, mlishindwa, mlishindwa." Hapana. Whatever anyone was doing, including my learned junior, he was doing it in his full conscience and a decision. At the same time, gũtirĩ mũndũ wĩkaga siasa kana akeyohithania na mũteti atarĩ na interest personal. Ona ithuĩ kũrĩa tũrarĩ, we have interest na tutafuatilia hizo interest. So don't feel bad because your candidate lost. Don't feel so much high because your candidate won. The issue is, are we going to have peace in Kenya? Are we going to keep peace? Are we going to involve God in whatever we are doing? Are we going to pray for our leaders? Are we? Are we going to work harder? Mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga nĩ tũgwĩkĩra kabidii hanini nĩ ũndũ wa loss ya mĩaka 2 ya COVID na mĩeri ta 6 ya ithurano tũtanakorwo twĩ wĩra wega. Rĩu rĩ, nĩ mũgũ catch up mwĩtĩkĩre tũrute wĩra rĩu? Anjĩrai wega, tutafanya kazi nĩguo thirikari ĩrĩa ĩgũka nĩ tũkũmĩtĩkĩra tũrute wĩra nao kuma MCA gũthiĩ nginya ũrĩa ũgũkorwo igũrũ. Mko sawa na hiyo? Basi kĩoya moko maku igũrũ wĩre Ngai nĩ wega ndagĩka o ĩmwe tu. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa marathurirwo na arĩa maragũire na nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa tũhete bũrũri-inĩ ona nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthamaki ũrĩa ũrĩho, ũrĩa wĩho ũrauma ona ũrĩa ũraingĩra. Cokerie Ngai ngatho, mũcokerie Ngai ngatho even because of the president elect Dr. William Ruto. Ĩra Ngai ũndũ igũrũ rĩa ũguo. Hoera ngoro cia arĩa marucĩte, hoera ngoro cia nginya majaji maitũ we thayũ na kĩhoto itũra cionekanĩte bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai, nĩ twakũhoire na tũgĩkũhoya thayũ na tũkĩgĩa kĩrĩko nawe atĩ wahe bũrũri ũyũ thayũ tũgoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtarĩ na borithi, tũgoka bara citarĩ hinge na taĩri, tũgoka gũtarĩ mĩaki na ndogo, gũtarĩ mũndũ mũcinĩre nyũmba, gũtarĩ mũndũ mũingate kũrĩa ikaraga, gũtarĩ mũndũ mũũrage. Tũkĩrĩkanĩra nĩ tũgakũgoca na nĩ tũgakwĩra thank you. We give you thanks in your glory. We give you thanks on your seat of the glory. Ũiyũirwo nĩ wega ũcio waku Ngai, ona ũtugi waku no tũka mũingĩ ũrathimanaga naguo. Amũkĩra ngatho cia kuma ngoro gĩtina, amũkĩra ngatho cia ngoro citũ, amũkĩra igongona rĩa ngatho citũ atĩ nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ ũtũhete thayũ. We have become an example. Bũrũri witũ nĩ ũrĩgwetagwo rĩrĩa mabũrũri marĩa mangĩ marathurana nĩ marĩrogwo na mwĩkĩte Kenya. Nĩ wega nĩ gũtũcenjeria rĩtwa rĩa ũitangi wa thakame, nĩ wega nĩ gũtũgarũrĩra image andũ a kũrĩana, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũgarũrĩra ũrĩa twanaiguo atĩ tũrĩ andũ a ngũĩ na andũ a njatũkano, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũtĩkĩria to understand atĩ siasa ti bara, it's just a democratic process. Thank you, Father Lord. I give you all the glory. Nĩ wega thiĩ na mbere kũnyitĩra bũrũri ũyũ na ũnyitĩrĩre andũ aya aku, ũreke marute wĩra, ũreke arĩa me biacara-inĩ magacĩre, ũreke arĩa mandĩkĩtwo professions magacĩre, ũreke arĩa macoraga macore, arĩa mandĩkaga mandĩke, ona arĩa makaga make nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. International relations. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I worship you. In the name of Thank you, Lord. Hallelujah. We give you the glory. We honor you, Lord. Amen. Somebody say amen. Amen. Ah, twarĩkia kũhoya nĩgetha gũtikagĩa ũitĩki wa thakame na Ngai agĩtũigua na aracenjeria Kenya rĩtwa. Tũroĩkaine andũ moraganaga after every election. Rĩu twĩ example in Africa. Kũgĩa ithurano mũkerwo na mfanya kama wapi? Kama Kenya. Shaitani nĩ araiguire na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kamenyeri kana kamenyero, tondũ mwamenyeririe tĩri ũyũ thakame nĩ mũnyotu biũ. Rĩu nĩ mũraũimire na nĩ ũmenyereire, nĩ ũmenyerete kũnyua thakame kuma hĩndĩ ya Mau Mau. Tĩri wa Kenya ũkoragwo wĩ hungry for blood. Nĩ hĩndĩ tũratuma kanua kau na tũgũgekĩra nginya ngamu ya iratũ ũguo ũkahinga biũ. Twacitoreria hau rĩ, ciracokire barabara-inĩ. Mũthenya ũrĩa ciana iracokaga cukuru nĩ gwĩkĩkire mĩtino mĩingĩ mũno, na nĩkĩo muona our sister Eunice akĩhoerwo haha agĩcokia ngatho. Her two girls mekire accident yarĩ njũru, no Mwathani akĩhonokia ciana icio, ona matirĩ maracoka cukuru. The same day, njĩra ya Murang'a, that is Keno Kabiti Road, hakĩgĩa accident ya rori ya ngari ithathatũ. Ciana nyingĩ cia thukuru cikiunangwo magũrũ. It's an ugly scene to watch. Na ũmwe wao arĩ mũrata wakwa Dr. Murage na mũtumia wake arĩ ho, nĩ watwarithĩtie ngari na mwana. Mũtumia nĩ munĩku guoko, guoko na kũgũrũ, and very many people kuma hau nĩ cionje o mũthenya ũcio wa gũcoka cukuru. One day na he roho ndaririe ũhoro waguo haha tene, korwo no mũririkane. Ngoma ya gĩkuũ Kenya ndĩcemaga mũndũ ũmwe ũyũ. Gũkũ na Amerika nokuo ũiguaga hatinakua mũndũ ũmwe, nĩ andũ gakundi gakundi. Ndimenyaga atĩ manyua njohi makua andũ 10, mahoka mwaki makua 30, hagĩa mũtino ngari 10 kana ngari yathira yothe. Ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga na wĩra ũcio mũrigainie. We akorwo na roho wa gĩkuũ ũkũrũmagĩra, ndũkanangwatie we. Atĩ we kania mũndũ ũcio we ĩ tondũ it's okay, it's okay. I don't know whether you are understanding me, sir, kana tiguo gũthiaga. Ona itoi itoi cioka, itoi ciaingĩra ta haha, nĩ ũigue kamũnete gaka gothe nĩ karathwo, bomu yaikio nĩ andũ. Ndimenyaga roho ũcio waumire kwa Akenya gũkuaga mega tutu, na no gũkũ na Amerika nyonaga ũndũ ũcio. We have to stop that spirit. Niĩ tũtiokĩte nawe, usiende na mimi. Wewe, hatukuja na wewe, usiende na mimi. Nĩwe ndĩrera we atĩ nĩ ũrera nawe ai karĩ njũkanĩrĩro. Ndĩrakwĩra niĩ tũtiokĩte nawe, ũgĩthiĩ tũgathi na niĩ. Wewe ndũkangwatie kĩng'ũki we. Ona twathi ngari ĩmwe nawe, akorwo nĩwe uma ũthiĩ, ũthiĩ, niĩ tigane nani. Eh? Niĩ thabarĩ yaku njemu ndigũthiĩ. Can we stop this spirit now? Yes. Ngoma ĩyo yanyua thakame barabara nĩ tũmĩingate ibara-inĩ. Jesus name. Oya ithenya rĩaku ũmĩingate. Twende kabisa. In the name of Jesus. Jesus Nĩ name. twakania bara citũ Yes. kũnyua thakame ya ciana citũ, thakame ya atumia aitũ, thakame ya athuri aitũ, thakame ya athuri aitũ, thakame ya aciari aitũ, thakame ya ciana. Oh my Nĩ God. twatumia kanua kau, nĩ twahinga kanua kau barabara cia Kenya. Nĩ twagũkania kũnyua thakame, nĩ ũnyuĩte ya kũigana. Rĩu nĩ twahinga kanua kau na twagekĩra ngamu na ũndũ wa Roho Mũtheru, o ũndũ wa thakame ya Jesu. We stop you. Jesus name. We declare your mission null and void. Oh yes. Mapepo ya kukaa kwa barabara Oh yes, Lord. tunayatimua sasa, Katika jina la Yesu. yaondoke kwa barabara zetu. Naam. Tutapitia huko, Ndio. tufanye biashara, Amen. tuhubiri Injili Katika jina na turudi nyumbani. Bwana. Mũtego wothe wa kĩngoma Nĩguo Jehova. nĩ twaweheria bara Oh yes. na twarigicĩria bara citũ Hallelujah. kuma irathĩro nginya ithũĩro, kuma rũgũrũ nginya mwena ũrĩa wa kĩanda. Oh yes. Twanĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩkuaga, no nĩ matukũ maitũ maiganĩra, at the fullness of our time. Yes, Lord. Gũtirĩ gĩkuũ kĩa bara gĩa gũtũtunyũkithia. Ngai ũrĩa ũratũheire thayũ wa ithurano, twamwĩtĩkĩra. Twatia thayũ bara. Eheria mũraika wa ũru. Tũingatĩre mũraika ũcio mũnyotu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We say amen. Amen. Sema amina. Amina. Shout be the one. Amen. Amen. So, arĩa metĩkagia bara citũ nĩ twakiria rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ na bũrũri nĩ twakiria rĩu nĩ tha Nĩ thayũ. atĩ nĩ kĩ Nĩ thayũ. Ni maũndũ amani. merĩ thayũ nawe Na wĩra. no ũcerũga no wa ngũkũ. People are funny. Ti no wa ngũkũ ndĩrauga no thayũ na wĩra. Ai, inyuĩ na inyuĩ rĩ. These people. Thayũ thayũ ũrĩa wa ma Jehova Shalom ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nowe ngwenda thayũ thayũ ũrĩa wa ma Jehova Shalom ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nowe ngwenda. Amen. Amen. Pastor Jerona he mũirĩtu ũraumire gũkwa thutha wa struggle nene arathi Canada gũkuĩra swimming pool air life. Maroho maya makũrũmagĩrĩra success after success. Kĩũndũ kĩũru gĩkanjia gũkũrũmĩrĩra after success, ũkanjia kũnyua ndawa after success, ũkanjia treatment after success, ciana ikanjia mĩrimũ itokanjia in Jesus name. Ainua Yes. mikono juu hivi. Yes. Zusha hizo nguvu. Yes. Jina la Kristo. Zusha hivi. Nimezishusha zote. Zusha ngome hizo. Ngome Angusha hizo ngome. Katika jina la Zilani. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Afiri na muoyo. Amen. Oh yes. We hau ũrĩ nĩ ũĩ wĩ nduka cigana, ngari cigana, ciana cigana, athuri aigana, atumia aigana, aciari aigana, kĩrĩa gĩothe ũĩ gĩaku rĩu kĩgwete na kanua gaku mbere ya Ngai. Surrounded with the blood for 1 minute. For 1 minute. Kĩrĩa ũĩ nĩ gĩaku, kawĩra ũruta, kaũndũ wĩkaga, kana wĩ broker, gweta ũguo wĩkaga. Tanja hiyo. Hata mimi natanja hii huduma mbele za Mungu. Nataja mbele za Mungu hii huduma. I pronounce it before God. Ate Ngai nĩ ũkũmĩthiũrũrũkĩria, and every effort from everyone or from anyone will not be able to bring down this ministry. Nothing will be able to bring down my businesses. In the name of Jesus, I declare that everything that is attached to me, kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na niĩ, kuma mũciari nginya family, ngoma ndĩkũhota kũhutia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My brothers, my sisters, my mother-in-law, my brothers-in-law, I say, devil, you won't be able. We are safe. Our families are Hatirĩ safe. handũ ũkwĩgocithia in whatever I do. In whatever I do, ona atungatĩri akwa harĩa hothe marĩ na makanitha maitũ, hatirĩ kĩndũ gĩkũmathũkia. Roho wa kũmauna ngoro, we stand against mbegũ yothe njũru nyũmba-inĩ yaku Ngai, mĩmunye no mĩte no mĩribaribe nĩgetha yehere gũthũkia mbegũ iria ingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. In the name of Jesus. I'm going to make this final prayer. And it's a very serious one. I have to do it. Demo yuthi ngĩhunjia gĩcagi. Mũndũ ũrarĩ mũtungati witũ, ndarĩ junior youth. He mũtumia ũmwe wa kanitha wagĩire twana twa mahatha, agĩtiga gũka kanitha. Na nĩ kũhoya ahoete Ngai amũhe nĩ egũtũũra mũtungatagĩra. Naguo kanitha ũcio warĩ mũtugo, mũtungatĩri kana athuri a kanitha makĩhoithia marũgama makauga, arĩa a ngatanĩro ĩno matarĩ hamwe na ithuĩ, kĩrĩa kĩmohete nĩgetha matigoke, nĩ twagĩũkĩrĩra, twakiunanga, na nĩ twagĩkinyangĩrĩria, twakĩagithia kĩene. Particular rĩrĩ, we arahoera andũ othe. No kumbe he mũrũ wa ithe witũ ũgaga gũka kanitha tondũ ugaga ũhagwo nĩ cia. Rĩu indo iria igiragia andũ mathiĩ nyũmba ya Ngai igĩkũmwo githĩ nginya twana tũtirĩ ho. Ithuĩ to tũrakũmĩrwo hau. Twathongire twerĩ mũthenya ũmwe. Agĩcoka kanitha. Sometimes you see being on this altar as a, it's like it's a joke. That you can come and sit down there wĩna evil minds against any other person. Wĩna meciria moru igũrũ rĩgiĩ ũcio ũngĩ. Wĩna mĩoroto mĩũru igũrũ rĩgiĩ atungatĩri, igũrũ rĩgiĩ mwarĩ wa ithe witũ, igũrũ rĩgiĩ mũrũ wa ithe witũ. We no twage gũtindanĩra nawe ona gũtinda tũgĩkũria kana gũgũikaria thĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Yes. nĩ tũrenda kuga mbegũ yothe njũru amongst you Yes. ĩhohe na yũme, Na yitĩke. ĩhohe na yũme, ĩhohe na yũme, Yes. nĩgetha we ũtigwo ũtungatĩre Ngai. Yes. Kĩu gĩtũmaga wĩtĩĩe kĩrohoha na kĩũme, kĩu gĩtũmaga wĩyone wĩ wa bata kũrĩ arĩa angĩ, Yes. twagĩatha kĩhohe na kĩũme. Kĩu gĩtũmaga ũhũre arĩa angĩ, twahoya kĩhohe na kĩũme, Jesus name. nĩgetha we ũtigare, nĩgetha we ũtigare wĩ we ũtungatĩre Ngai in Jesus name. So Sunday woka ũigue he mũndũ ũrarĩ na gacau na nĩ karahurũkire, ũmenye koragĩrwo haha tondũ nĩko kagiragia ũtuĩke mũndũ, nĩko kagiragia ũtungate Ngai, nĩko gatũmaga wone arĩa angĩ ta atarĩ andũ. Mbegũ ĩyo yothe, that element that is against the fellowship and the unity should die, should wither and dry. Na arĩa matungatagĩra Ngai na indo ciao na ngoro na enyihia, kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na ũtonga wake mũtheru wa matu-inĩ ũrogũikũrũkĩra, tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ njigĩte kĩrumi na kĩrathimo mbere yaku, nĩ njigĩte gĩkuũ ona muoyo mbere yaku, nĩ njigĩte maũndũ mega na ngaiga moru. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, thura rĩwe. Arĩa mathura kĩrathimo, amũkĩrai. Yes. Arĩa mathura muoyo, amũkĩrai. Yes. Arĩa mathura mawega, amũkĩrai. Yes. In Jesus name. Na arĩa mendete thogothogo, arĩa matũmaga itũra rĩtikanagĩe thayũ, twamaubuthũra matũra macio mothe nginya arogi a matũra, twamaubuthũra matũra-inĩ mau, twamaubuthũrithia wachawi wote, watu wote wa uchawi na ushirikina, tunawaondoa kwa biashara zetu. Ai, onakorwo neighbor yaku nĩ mũrogi, nĩ twamũingata, tumemfukuza hapo Oime thayũ. in Jesus name. In Jesus name. Onakorwo wĩ hana mũtumia waku nĩ wa ushirikina na wa kwago ũtekũmenya, nĩ ndamũingata gwaku. Yes. Jesus name. Fukuza huyo mchawi, Amen. huyo Jezebel atoke huko. Yes. Twafukuza huyo Jezebel. Kaĩ Jezebel macahanie macemanie na Jehu. Jehu amũrire, amũrire gwĩ thayũ, amũrire thĩna thayũ wake, amũrire Zimri gwĩ thayũ, akĩmũria thayũ wake, ũmaraya wa nyũmba yaku na ũrogi nĩguo ndoka kũnina. Hiyo nina kuja kumaliza. Andũ aya matũra manyariraga andũ arĩa angĩ, atĩ waingĩra ndege ũguo no makanyitana moko kwanjia kũruma thabarĩ yaku. Spiritual witchcraft. Agĩcuka ũguo baba twahoya, agĩcuka ũguo hithuru acokithio na mahoya mau marogi maiguagwo narua mũno. We stop them. Yes. Na ũrĩa wanyu wothe wĩ mbara-inĩ ĩyo, Ĩĩ. atĩ he ngurubu ya against your success, twamĩkĩria confusion meneti-inĩ ciao na agenda-inĩ ciao. Yes. They would succeed. Oh God. Ũrĩa wothe mũrume wĩ haha, ndamũndikĩrĩra mũrathime. Yes. Ũrĩa mũtindĩke agacoka thutha, ndamwathĩrĩria gũthonga. Yes. Ndakũhoera roho wa kũpick, you may you pick again. Yes. Tũkĩigua ndũmĩrĩri ya Ngai ũmũthĩ, ndahoya makanika ma kĩroho mothe, ma hardware na mawaya na ma software, makorwo magĩkũripĩa kũrĩa ũtihĩtio nĩ situation, Oh yes. kũrĩa ũtihĩtio nĩ setbacks, kũrĩa ũthinĩganĩtio, kũrĩa ũthiĩrĩirwo, Ngai akorwo agĩgwaka afresh as we finish here. Ĩno ona andũ angĩ matikorwo na mathĩna maingĩ, twĩrĩgĩte gũthiĩ gũthĩnja handũ ĩ tũhiũ tũgĩtuha, o wageria gwĩka ũũ mbũri ona ndũratheka, ndĩratheceka ndĩrĩ ona ndĩratemeka. Muthuri haro gwitwo gicohi akioya kahiũ kau gatuhu na kangĩ agĩkithania tũhiũ tũu ũguo ona hatirĩ kĩndũ kĩagĩrwo nja, nothing imported, yani kahiũ karĩa gakĩrehwo rĩ karatema nyama nginya hakuhĩ wĩteme ũguo. Kwĩna andũ haha matirĩ thĩna mũnene, aca no gũtuha hani arabatara hagario hagario tu mamwithini wiki igĩrĩ mũtikũmũmenya. Rĩu roho mũtheru arohagaria tũhiũ tũu tũtuhu. Oh, yes. Arocokia gĩkeno gĩaku gĩa tene, arocokia wendo waku wa tene. Yes. Arohinga matũ maku matige kũigua gĩko, aronyita rũrĩmĩ rwaku rwage kwaria gĩko, arahinga maitho maku matige kuona gĩko. Yes. Reke akuonagie marĩa mega. Yes. Maniũrũ maku maigue mũnungo wa roho. Yes. Maniũrũ maku maigue thaha wa roho, matũ maku maigue mũgambo wa Jehova Yes. ũrĩa wateithirie Nuhu, namo matũ maku maitho maku makuonere nginya ũriuga na kanua gaku ti itherũ ũyũ nĩ Mũisiraeli kũna ũrĩa Nathanieli augire ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Nake Jesu akĩmwĩra wetĩkie tondũ nĩ ndakwĩra rĩrĩa uma mũkũyũ-inĩ no ngũkuonaga no wanũmĩrĩra rĩ ũkuona manene kũrĩ Oh macio. my God. May God bless you. Pastor sir. We have the word of God to hear, but I want to pray with this family. They have thanksgiving. Asante. Kokai tu. May God bless you. Amen. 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 Pastor, Mungu akubariki sana. I know it has been tough journey kufanya hiyo kazi yote ulifanya. I know. And mundu ambagia ũguo noguo ndanjirie wewe mwega ũracapotaga andũ angĩ niĩ niĩ mwene nĩ ndarũgamĩte. Tiga tiga gũcapoti mũndũ akagwa niĩ niĩ ngacoka ngaringa thĩ reke ngwĩre mũthuri ũyũ na ndĩrĩ oha na ndĩrĩ o haha onakorwo ndiakĩringĩte thĩ mũno harĩ o ũrĩa ndekirwo, although it's norm in Kenya mũndũ ahotwo gĩkorwo gĩkũiywo nĩ kũiywo wairwo gũtirĩ mũndũ ũtaiyagwo onani no kũiywo. So feel encouraged, continue serving the humanity and serve God. I'm happy for you. May God bless you. Baba, rathima ndungata ici, rathima this couple as they continue serving the humanity, serving the nation and serving the church. Bless them, Father. This is your servant, you anointed him. When whenever he opened his mouth, he can bless, he can curse, he can give direction, he can prophesy. Let his heart not be discouraged. Let his spirit don't go down. Raise him far. Raise him beyond the Facebookers. Raise him beyond those who chat. Raise him beyond the keyboard warriors. Yes. And make him a star. Make him a, sh- a destiny connector. Make him a visionary as he has ever been. With his family and his sons, I speak blessings upon them. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 God bless you. Asante sana. Oh, mumemzidikisha. Oh, wonderful. May God make you also beneficiary of that blessings. Asanteni. So, before nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai, we have 1 hour 30 minutes or 1 hour or so to hear the word of God. Yangu ilikuwa kupalilia na kutayarisha shamba. Tuko na papa askofu hapa, atakuja kufanya hiyo ingine. Yangu ilikuwa hiyo tu, but kuna kitu mimi napenda sana ni tukisema, tuseme hiyo na tuseme kutoka mioyoni mwetu tondũ nĩ twahoire Ngai na tũkĩheo tũhetwo mũthamaki tũhetwo thirikari nĩ tũhetwo thayũ nĩ tũrona kwĩna kĩmundi kĩho nginya gĩa kuona mbia ndiramenya nĩkĩ ndĩraigua ngirĩte ũguo ngaigua ta kwĩ mbia iroka. Inyuĩ mũtiraigua ũguo? Ndũratũma wĩra-inĩ twaku ũkona nĩ ta kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka. Yani you must be pregnant. Are you expectant? Tiriza kuna kitu unafeel hivi. Njeri wa uji nĩ ũraigua ta rĩu ũndũ ũgũka ũguo kĩuji-inĩ ũguo nginya wajora unasikiaje wewe na uko kwa moyo? Ni what I feel, are you feeling it? Something is coming. Ai biũ roho wĩ kũnene mũno. Ambatia roho waku, ambatia ngoro yaku biũ nĩ ũraigua ta gũkuoneka kĩndũ. Are you expectant? Nĩ mũrona mũtu to gũikũrũka nĩ mũrabiru nĩ ũgũkwagĩra. By the way, tukĩrũga mwaka mwerũ we will all be happy. Nĩ ndĩramenya harĩa atumia ona makĩhũraga hĩ na magĩkenaga mena kĩeha mũno tondũ nĩ angumbato. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ngumbato tondũ atumia acio ngumbato magĩgũtaha makuaga nginya ũrĩrĩ ũtarĩ mware. Na mawoyaga ũguo nginya na pirũ ciaku. Woi gũkumbata. He mũtumia ũmwe wathomaga gũkũ kanitha na nĩendete gũikara haha mũno agĩkumbata. Rĩu thĩna rĩ akumbatire kwa mũndũ ũthomaga o gũkũ. Kuoma okaga akamba agacũthia kana ũcio ekuo. Ona atarĩ kuo akaingĩra na akaina ĩ. No rĩrĩa rĩona ũrĩa akumbatire gwake aingĩra ona akĩinũka ndũngĩmenya. Rĩu rĩ handũ ha gũikara ũguo rĩ atĩ ũramba gũcũnĩria kanitha ũguo ũrore kana kana mũgũkomberie kuo rĩ Ngai witũ arotũma mathirĩ mau marĩhĩke nĩgetha ũ walk with your shoulder high. Ta rĩmwe macereirwo kanitha nĩ kũgera njĩra ndaya tondũ ĩno nguhĩ nĩ hoyaga iria na ĩna thirĩ, ĩrĩa nguhĩ ĩna thirĩ wa iria na hangĩ wa mũtu na hau mbere wa maguta tawa. Rĩu nĩ nginya acoke kũnene athiũrũrũke. Na ndimwĩraga maũndũ maya tondũ ndimoĩ. I have been there. I know them. Ngai angeririe kũu nĩgetha ndĩmwĩrage mũkona ta ndaire kwanyu. Ndaumire nyũmba hĩndĩ ĩmwe thiĩ ngahunjie crusade yarĩ mwĩ muto yarĩ nene na nyambĩte poster na thutha wakwa ngekĩra crowd twahũrĩte Uhuru Park ya gĩthomo kĩa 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 Morris kĩa kĩa Benny Hinn etagwo atĩa huyu Mjerumani alikuwa anaitwa nani? Kfan. Bonke. Crusade ya gĩthomo kĩa Bonke ngekĩra crowd ĩyo ngacoka ngekĩra ndĩna maiki na Bible nyitĩte ũũ haha thĩ hakandĩkwo mighty man of God Evangelist JJ Gitahi, bring the sick, the dead will be raised, the blind will see, the lame shall walk. Ai ngacoka twĩna mũhunjia wetagwo Gieri na ũngĩ wetagwo Joshua tũkiuma nyũmba tũkĩhũra kona ha nyina wa kang'ũ nduka-inĩ rĩ. Fire in my bones. Fire in my bones, that was my slogan. Ngĩigua nyina wa kang'ũ anjĩra we maite mani amba ũrĩhe thũkũma ciakwa ũcoke ũkahonanie Ngai na nĩ ciringi 50 kwanja we maite mani ni agekĩte maite na hĩndĩ ĩyo mwaki ũrĩa nĩtwarĩ naguo wa ũinjilisti ti ta ũyũ wa mĩrũgĩ mũhoreru ici tulikuwa na fujo. Rĩu rĩ nĩ ndaconokire mũno mũhunjia ũcio akĩnjũria karĩ mbia cigana mũno nĩ 50 na ti cia mũthenya ũmwe icio nĩ nyamũ njoe hakuhĩ wiki igĩrĩ ngĩkĩmũreke thiĩ ndoka nĩ ngũrĩha ĩndĩ ndathiĩ njũrĩtwo nĩ hinya ma ngĩũragia Ngai Ngai nĩ nginya rĩ nĩ nginya hĩndĩ tũgũtũra tũkũhunjagia na thoni ici. Koguo when I'm encouraging you, I know akorwo wĩ hau ha gũthama njĩra nĩ ũndũ wa thirĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ oĩ ũguo and at the fullness of time. Okay, ndikwendaga kuma ũmũthĩ nĩ njone inyuĩ kũndũ kũingĩ mwĩ maite men.